Rucini rwa muthi karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV na matanya makwa atari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga gwitu mwe mutomaji taga Jenga wa bui o muthina ni juga ni thayo rekei tukiririe kuiga thayo ucio thayo uria thayo ma tondu ucio niguo twagirirwo no ko twi naguo ucio no uguturuta kuma gikiro giki thayo Jabaira, good morning. Kuhana atia Mike? Kwanyu gathano ni kanyitete tagu? Ni kanyitu muno kwanja na ona hwaini. Kaberia guciria hwaini agathi utuku na rucini. No kogetagwo muria nyoni. Mundu umenyaga mieri iyo na turiganagwo nake ri. Era Benjamin Wanga. Benjamin. Tone njigwa ari mwakiuga kihu. Agamuria nyoni. Agamoga no gamwira atiri global menyo kaga ni acenjirie imera mugande ari August riria riua ritagwo ria muga ru wangari ni aregire Benjamin Magani aregire guthama na global me atuyo haria gikuyu umirire ru ni aregire guthama ngerage kumwira atiri tadu muri wena ni ura gwakoragwo takwa twathomaga mweri wa mugwanja nyoni cia gwaga kuma meta iguru yani nyoni yani ikenyitirira ndandirare final ikakwa ekoria muoria nyoni ucio riu Benjamin ni ukimenyaga uhoro ucio na ndwageithirwo muthuri tagwo Joseph Kaguthi asante na hena debate twari nayo na ni anjiraga siasa cia hora noende na tono ndiraga na undu irere noende guka a very controversial debate ya riri uhoro wigi atumia ni ahete uhoro ucio ni kuhete uhoro ucio na kaja ni wega twaririe uhoro wa atumia na twaririe arume uria ungiko ndikumukanio taraumukania ni kureka ndirareka tondu riria twekire kibindi kiu ni twahurirwo muno ndia koragwo advocateire muno horo wa atumia eri na kauga aya ngituragitigira idea yake yari riri andu ane ni maunano andu ane magayanwo riu ri tungikiaria achokire guthie kanitha-ini ati mauma kanitha-ri Mrs. Kaguthi agitwo ni atumia kiundu to icio wire muthuri Kaguthi atiri ndetu icio twabaiguire mena ihora na Jenga ni gutiga ndio Ndereti by the let me tell you no twari na tukaririe ndeto yo ni Ndereti ni soso itwetagwo soso wakuria akijira gacira kau muraga akijira muruga igiri ndaga emwe gucura anyway twarigania na ndeto yo hau ningi nagaithirwo ni Mugambi asante koragwo wabici ya CS Muthuriti Adendo na twaria ndamwira rio tarathie kwa Jeff Koina ngeuke twari na ni arasheire ka insight kamwate entrepreneur skills cia Mugikuyu na ihana na cia Mwaria na ihana na cia Mugithi in fact ogera Mugikuyu utari uraumukania mbeca biore muhinjire ucio ungimurora miaka yo yana hau ko hana Mwaria ndigire gukiurio ka Mwaria ni Mugikuyu utari uratonga riu akinjira ndajira kugeithie muno asante twakina na Betty Maina twari nake muthenya wa ira na rakinjira ona ku muthenya ule ona twageithio Sabina Wanjiru acake ona ndamba kugurugamia hanini tondu tukanyita ajira mata kwa riko ndamuria ni uriku muru naguo ndamwira Michael Jenga asante na uke mheshimiwa ukatunanire Jumaa reke twaririe bururi reke twaririe ruriri na ona tungitura tutengeraga njamba ya wira turi Agikuyu hau naho whether we like it or not tutieririe gukorwo turi Agikuyu ukamheshimiwa twaririe andu aitu Mika mugwanja kamuhari ga ithano Mika mugwanja ithano rauga atiriri Jenga no ni yako ndukehoke mundu uria ungi
ona kana wihoke muratagu tacokera ringi mika 7:5 ndukehoke mundu uria ungi ona kana wihoke muratagu wimenyagirire ukiuga undu ona angikorwo ni mutumia waku kana muthuri guo urera we wimenyagirire ukiuga undu ona angikorwo ni mutumia waku kana muthuri guo urera ndukehoke nake haria underline ndukehoke mundu uria ungi ona kana wihoke mutumia na muthuri guo ri andu aya angi. Can you imagine ndukehoke mundu uria ungi ona kana wihoke murataguo wimenyagirire ukiuga undu ona angikorwo ni mutumia waku kana muthuri guo urera no ageithio muno ni Wanja Sungura. Oh, thank you. Wanja Sungura ni ajira aria kuria United States aria kuria America. Muthenya mothe njeka twenda kwari horo igi murimu wa cukari na twanaria muno irita a lifestyle disease muno na ndagitari kinoria muno ndagitari ngige na aria angi othe twanaria muno uhoro umegi na muthenya mothe twenda awareness ya maundu twina murigitani na twina mundu ukoretwo akimanage murimu wa cukari riu twina muthuri ti Peter Ngatia. Karibu sana. Asante. Ngeithia andu na ni wega witamburukie uge Ngatiano. Wambere nguga ni wega muno gukorwo thiini wa program ino na Peter Ngatia kana muciri wa Ngatia mwigeni wa mbari ya Kimotho na ni muthuri wa Kiama na ni mudagitari uguo ici ni ngereno iria twahetwo ni Gikuyu tutungatagire na nitucitungatagira muno na kinyi na agakorwo ndina ngereno ingi gakorwo njokete cukuru ngaka psychology na thiini wa psychology ngaingirira kamwanya kanini getagwo medical anthropology. Medical anthropology is a study of beliefs cia ndwari ikuo na mathingithi maria makoraga mundu na ria cingigiriririo uguo hari undu ni ungi ngora thibitari na ndaguthondeka na ndanamera na yana marandura ni moi coka mucii cukari ucio urwarite ri ndaguthondeka no ahona ndotathiuroreka kuri cukari watigarite wa muhiriga mwetitio uga na ndacokera njokere ringi uga mathingithi ni mathina na riria mucii wanyu kuona wina maundu ona ndwari ici ciroka ni kuri medical profession twameta medical anthropology na ni ndi amwe wao ndi mudagitari no ni undu wa thiini wa psychology hari hindi imwe yambiririe njuge ani andu acio ni mekomenya tuli thibitari tutungataga kuria Gatanga Murang'a thiini wa thibitari wa kanitha itagwo ACC&S na ndakorirwo ni muiritu wagite kibaba thutha wa kuhika kibaba conversions na conversion icio ciathondekwo citiathiraga na ni akorirwo ena mathina ma gukorwo ni ahuritwo CT scan ni ekitwo maundu maingi na ndurona kathina no riria okire ngimwira ngukuhe treatment ino na ndakuya rugano rwaku no hindu ingi ugoka na baba guo na mamu wanyu na muthuri waku na riria tuokire twaria ngimera gititagwo gikiti kibaba epilepsy giki ni kia baba cokia inde tweno na mucii na as I speak na ndiramarora na ninjwe mutungatiri tugacemania nake Saturday kibaba kiu ni giathirire macokia mori yoreri ati giki ni kia baba giki ni kia baba ti kibaba ici ni indo citaragio kwa baba ni the specialist wa ironda irire hagwa ni murimu wa cukari those are chronic diabetic odds kironda kinene piu gitagwo kia ndira no gititagwo kia ndira in most times gitagwo kia ndira. Sometimes we'll treat you tuguthondeke na kihone na tugucokie mucii thiu gatwiro matani ma maguo na igathira ta botiga nini urenda kunjira ni kuri raini ya medicine itagwo medical anthropology ati ni ukota kurora uge oti cukari wa kawaida isitironda cia kawaida na usoke tatwire medical anthropology ringi ni kuga myself I'm trained as a clinical officer
na ngathi ndirerete thini wa githomo. Clinical officer is the same as doctor. You go to the medical school. No, along the way, pretty much, yeah. Ngigira gwika course ya public health. Thini wa course ya public health ugacemania na psychology kana ugacoka gwika psychology. Psychology ukaingira line ingi yayo itagwo medical anthropology, and it is a study of briefs. Witikio wadwari, diseases, calamity, mathina, and even death, ikuo, and how this problem can be mitigated. Uguo thini wa process ya wetha wira ucio ri kana project yo kimiandika ukumiandika thome theory njuke ngore Gikuyu nikio ngotwika muthuri mu Gikuyu ngore muthuri wa imiri na ari angi magika magongona thina ifuku na magika in the culture. We compare, so we look for understanding of culture to diseases. Na ni ukuhota kuheana kirira giki gigitheru ati fiu wewe na cancer ya mumero no wirigite kuri indo cia mwariguo na ndwaracitie ndeto ici hindi atulicemania na athuri aria angi mokaga guku tuke tucikurukie tondu it is a fact. Ni njikaraga thi na aria othe thondekaga ni moi thini wa kliniki iria naga thibitari thini wa county government etagwo Ngaira Roads. Thini wa Ngaira Roads tukoragwo na SEBS ithatu cia cukari. Ya mbere twina diabetes and hypertension neri na andu 3500 na hari andu acio ri andu 500 ni mahonete na magatiga kunyua dawa. Tacokera 3000 twina andu ta 3500 thini wa Ngaira Roads Diabetes Hypertension Clinic. Nekoragwo hari Kenya Polytechnic. Andu aria be ifuku-ini litagwo MOH 270. That is the permanent diabetes register. Ni andu 2500. Out of this, aria tungithie turore tumekere research, andu 500 matiranyua dawa. Na nindi one of a family na ni ndimagwetaga ni njukaga inoro muno uria ndagitari uguo ndi mucie na aria marona ni moe ni manjuwi ndigucia kwi mugi kwi utanjuwi thini wa horo wa cukari nditagwo ndagitari wa cukari nginya gwitu gicagi na tikuga ati ndagitari wa cukari ni athome atuike endocrinologist. Asha, diabetes yagiriye gucokio to the lowest person in the country because diabetes ikoragwo na sector ithatu. Wa mbere ni ku diagnose. Diagnosing no nginya ingire thini wa andu mwiritu yagioka gutuhe horo wake ni ukuigua ria diagnose na cukari. Uguo tungiiga tuhama tuingi tukikaga tugithimaga andu he muhitukio kuhitukaga uguo na raire muriu ahitukira na ndingiathimo we ukawithime ugakora cukari wake we iguru no tondu ni amenya na ndagwitikia rucio ni agoka thimo confirm hari mundu ungi uguthimo tondu riu twina screening tugeka kuria Mwea Sunday. Hari mundu ugoka twathimirwo hau na amenyeke. Hari mundu ungi riu ta Michael Njenga kuigwa ai muthe ndathuguma muno na ndiranyota muno na ndiraigua kuhuta muno na ndaiguire ndagitari ngati akiuga uhoro ucio macio matatu nimo mathina ma cukari. Tondu mathina ma cukari ni kuhuta muno, kunyota muno na guthuguma muno. Apo rukamira hau niguo twambe tumenye riri auga kifafa ndikia fafa ni gicokio kuri mabba uguo na ndakera muno njenganiriri wako kindu kingenagia ningiguo mundu uraria Gikuyu ria kiagiri mathingithi nedanyotoka no anyotoka na kenyongere tatu no kahemo iri tucokere hari kiugo kiu kia Gikuyu kiega guti mundu wamenyete Gikuyu ta mufea mathingithi mare monigo cienyenya ikari riri nikari ni mwathani tugwikata tukuria na ikari riari the biggest festival ya Gikuyu. Andu mama ngongo cia kwa nyuma ukanginya gwitu thaya mena mburi na ng'ombe iwetha umite rware ndio thaya wanaigwa mundu uga ati ni digia ono keke mundu gatia sikuishi nikitu na riri uthu wa boy nduthu pore ni riri ciaba kununganira niguo imenyane
riu twamba kununganira na ndagitari niguo tumenyane wega. Karibu sana Ruth Wambui, na ndukagira thina guku uyu ni mucii. Karibu sana geithia andu thiini wa twarito yake muri. Asante sana. Njitagwo Ruth Wambui na ndirehoka muriega o haria muri. Umuthi twi tabarĩra-inĩ ĩno twarĩrĩrie ũhoro wa cukari, na niĩ ngoretwo ndĩ mũrwaru wa cukari kwa ihinda rĩa mĩaka 13, na rũkoretwo rwĩ journey ĩna moritũ, na bado hena marĩa mega mokanĩte nayo, tondũ wagĩa na cukari ũhoro ũrĩa wĩna ki mũno nĩ kwĩmenyerera, ũgabuatĩrĩra marĩa mabatiĩ, na nĩ ũgũkorwo na ũhotani kũrĩ management ya mũrimũ ũyũ. No mũrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ, no management nĩyo ki. Now relax, be free. Uko ino hani kwaria twaragia. Tu ha nĩigua ndagĩtarĩ uria oka na mathingithi atwira ni matwi ndakamakio ni kamera ndukamakio no uria wi haria ni kwihithite ndukamuone muno etagwo Jimmy. Atiriri wauga mĩaka 13 na ndakuona ndirona ukiri mukuru uguo, you know, no mauthi no makuhenie. Wamenyire atia wina murimu wa cukari? Wamenyire ri? Wamenyeire ku? You know, niki wonire niguo ucoke gwiciria kengarorwo gwathire atia tatuhe rugano rwaku? Kuri mwaka wa 2011 ndina miaka 9 nindambĩrĩirie gũkorwo na thĩna wa nĩndĩrathuguma mũno, nĩndĩrahũta mũno, kilo cikagwa mũno, nĩndatahĩkaga mũno, ngĩamba ngĩtwarwo thibitarĩ na matiambire kũmenya thĩna wĩha. Mambire makĩmĩtreat tarĩ o malnutrition, ngĩthondekwo na ngĩrwo nyinũke. Nĩguo ndacoka mũciĩ, thĩna ũrĩa ũgĩthiĩ ũgĩkorwo mũnene mũno na ũgĩkinya handũ nĩndĩraremwo kũhihia. Hau nĩho tuoire mĩca tũgĩthiĩ thibitarĩ mũnene wa PCA Kikuyu Hospital, na nĩkuo diagnosirwo na mũrimũ wa type 1 diabetes. Ndĩna mĩaka 9. Ukirwo na type 1? Yes. Ukuguo ni aciari aku moya ikinya rĩa gũtwara thibitarĩ uthi urorwo? Niguo. Gũtahĩka, ũratahĩka ũkĩrĩa ũratahĩka after kũrĩa ũratahĩka, ka process kau kahanaga atĩa? O ndarĩa kĩndũ ona kũnyua maĩ matheri gĩtiikaraga nda, no kuma o ũguo. Gũtiarĩ kĩndũ ndahotaga gũikara nakĩo. Koguo warĩa ikauma. Rĩu nĩwerwo wĩna type 1 na ndagĩtarĩ nĩũrĩtũhe ũhoro wa type 1, type 2 diabetes. Tukumiguthũkia in a few minutes. In a few minutes. Ndukamake ona twenda gũkorwo na Thursday ĩngĩ. Haha tuthiaga ikinya o ikinya nĩguo mũndũ wothe ũrerorera kĩmũrĩ understand. No nĩ ndĩrenda kũmenya Wambui, nĩwerwo wĩna nĩ type 1. Type 1 diabetes. Kuma haha nĩ makinya marĩkũ mangĩ moirwo nĩ ndagĩtarĩ? Nĩndambĩrĩirio kũhũthĩra ndawa nĩyo insulin. Gwĩtheca? Hĩndĩ ĩyo ndahũthĩraga insulin yetagwo mixtard, na ndethecaga maita merĩ mũthenya. Nĩndaikarire regime-inĩ ĩyo kwa ihinda, ngĩcoka ngĩcenjerio to bolus and basal, nĩyo Actrapid na Actrapid na Revimira. Hatirena na berto. Ngĩikara nayo kwa ihinda ta mĩaka 2, arafu makĩona nĩ wega njenjerio nginya Novorapid to Enlevemir,
iria huthiraga maita matano o muthenya. That is rushini ngahuthira Novorapid units 5 na Levemir units 5. Muthenya itana ria raji ngahuthira Novorapid units 5. Arafu hwaini itana ria ngahuthira Novorapid units 5 na itana koma ngahuthira Levemir units 7. So ici nĩ ndawa gũgĩgatuka cikoragwo ci units yo karundo. Haya nĩ aciari aku nĩ tũgũka kũ guothe nginya ndawa how you are coping ũrathiĩ atĩa na ũhoro wa menyuĩre ya ndawa ta tũcokio hanini mĩaka 9 o ta ũkorwo we ndũnamaka mũno no aciari aku moya atĩ ũhoro ũyũ. Ni marĩ na kĩmako kĩnene to ndĩrĩona my sister mũkũrũ wakwa na nĩakoretwo na cukari kahinda kanene. Your sister? Yes. Arafu rĩu nĩmagĩa mwana ũngĩ nĩ diagnosed na mũrimũ wa cukari. Makiamba makĩrigwo karĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Yokire ĩcoka no thutha wa kahinda kanini makiadapt na tukimenya guikara na mũrimũ ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. Your sister diagnosetwo mũnyinyi tawe kana mũkũrakũrũ? We arĩ na mĩaka 6 akidiagnoswo. Na thĩinĩ wa aciari aku maitũ wanyu na baba wanyu he ũna ũmwe wĩ cukari? Omokire kũdiagnoswo thutha-inĩ biũ ta mĩaka 2 mĩhĩtũku. Na magĩkorwo menaguo kana matirĩ? Menaguo. O erĩ? Mũrĩigana kwanyu? Tũrĩ airĩtu ana na rĩu aciari akwa erĩ. Okay. Koguo so far nĩ airĩtu erĩ. Okay. Sister yaku mũkũrũ? Yes. Nĩwe first born? Asha, nĩwe third born na niĩ fourth born. Third born, fourth born. Koguo mũtuĩtwo ndenda gũka karaini kau ka ndagĩtarĩ. Koguo mũtuĩtwo mwena wao wa your mom and your dad? Yes. Nĩguo. Aunties kana? Aunties. Aunties akuma kwa baba na kwa mami. Nĩguo. Sawa, chaba wĩra tũthiĩ na mbere. Aya angĩ nĩ marĩ diabetes? So we have 4 sisters. Yes. Oiga aciari aku nĩ diagnosed na diabetes? Nawe at 9 years, sister aku 6 years, aya angĩ erĩ nao? Aya angĩ matirĩ na mũrimũ ũcio, me sawa. Rĩu tũcoke hihi kũrĩ ndagĩtarĩ, tũtathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ, mũrimũ wa cukari nĩ ũrĩ stigma? Mũrimũ wa cukari tene nĩ warĩ na stigma nene mũno to nĩ wakoraga nginya cukuru wathiĩ ũkerwo mũrimũ ũyũ mwana ũyũ enaguo tũtingĩhota kũ-manage. Koguo ona boarding school tene kwarĩ na challenge mũno mwana diabetic kũingĩra. No with DMI nĩ gũkoretwo na lot of campaigns iria ihotete kũ-reduce stigma ĩyo na nĩ tũrona ona macukuru makĩwoya o wega ciana nĩ iraingĩra cukuru igathiĩ boarding. Tona niĩ thomeire high school boarding mĩaka yothe na ndarĩ na support njega mũno. Nginya thĩinĩ wa cukuru? Harafu cost tũndaigua kũrĩa ũratũmĩra maita matano units nyingĩ mũno. Units nyingĩ tũgũa cukuru, you know, nĩ aciari aku nĩ maugaga mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩ goro? Mũrimũ ũyũ yes nĩ ũrĩ goro no DMI nĩ yũkĩte ĩgateithĩrĩria cost ĩgakorwo thĩ mũno to nĩ maheaga ciana diabetic ndawa nĩyo yo insulin, nĩ mamaheaga glucometers nĩyo macini ya gũthima cukari, nĩ mamaheaga strips na nĩcio ikoragwo na goro mũno, nĩ mamaheaga supplies cia kũhũthĩra ndawa icio na ona cia kũhũthĩra glucometer ĩyo. Koguo nĩ matũmaga mũtũrĩre ũkorwo mũhũthũ na handũ hanene mũno. Oiga nĩ kanyamũ karĩa mũndũ athenjagwo agathima?
niko kau. Okay. Niguo tuthii kuri ndagitari tatwire atiriri DMI nea. DMI neo Kenya Diabetes and Management Information Center. Neo makoretwo champion uhoro wa diabetes ciana-ini bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Okay. Ndagitari ndwe agaguciria njenga twaneka kibindi ndigucia twatonya uhoro wa cukari ati uhoro igi mwana wa 6 years turugukaragia gwiciria riria we wari 6 years nginya riu miaka iria enayo nerethie nathari high school uguo nginya riu kuria ari uhoro ucio ndona kari karugendo. Ndagitari ria waigua ndeto icio ri weciria ata? Dineciria ata? She is my kid. Oyo magorete thini wa program thithe wa ciana cia cukari thini wa Nairobi. Koguo uyu agioka thini wa program onake anjirire tacokera hau njirire ata kana unjui. Nĩ ndĩ ndamwĩgua mũno to nĩwe ũkoragwo harĩa forefront ũhoro-inĩ wa cukari ciana-inĩ. Very good. Oguo rĩ ndakuga maũndũ macio nĩ mega mũno na ngwendaga kuonania hope ĩrĩa ĩkuo ati mwana wa cukari no akure thini wa program na ngwendaga gucokera njuge hindi ria tuga diabetes andu aria mokire guteithia diabetes ni Kenya Diabetes Information Management Center oguga ni madagitari macokanĩrĩire ni undu wa thina uria monete na ũngĩnjĩtĩkĩria no njoke thutha hanini ngurutie rugano rwa 1920 in a very fast 1920 thina wa Kenya 1920 nĩrĩo guokire thina wari munene muno wa irore na imerithia rĩkũhe ũhoro ũcio irore nĩrĩo ciahũri wĩ wa kanitha kana we ndũkwenda wĩ wa Gĩkũyũ o hĩndĩ ĩyo kwahũragwo irore rĩ nĩ kuonekete thina mũingĩ mũno mabũrũri-inĩ macio ma Amerika na kũrĩa kũngĩ wa ciana iria ciakorwo na mũrimũ wa cukari ta ici. Mũirĩtu ũyũ andagonosirwo na diabetes na mĩaka 9 na no ũkorwo ati mĩaka 8 arĩ na diabetes no nĩ maikarire mũno mangĩkamenya. Kanda igĩrĩ cigĩikara thĩ ĩmwe ĩtagwo BAT na ĩyo ĩngĩ ĩtagwo tũkũmĩrona mwarĩ physician ũcio ũngĩ arĩ assistant wake nĩo maformulatire gũthondeka insulin na hĩndĩ ya insulin ya mbere yathondekirwo 1920 yathondekirwo kuma kũrĩ ngui a dog na nĩ mahotire kũmĩruta nĩ ũrandora tondũ ũrona tatari ũhoro wa ma no ni ndĩrakwĩra fact ũgũcoka ũrore hau 1920 nĩguo kwari na muma wa irore muma wa kĩrore no na ndĩrauga nakuo kũrĩa kũngĩ andũ naguo nĩ mahinyĩkĩrĩire na kũrĩa wa diabetes na kana kau gatingĩa survive kuma 9 gekinyie 13 gatakuĩte ũguo nĩguo kire savior erĩ magĩthondeka insulin na mamir extract kũrĩ a dog ngui nĩ macokire makĩgeria gũthiĩ makĩmĩtheragia na no yarutaga wĩra ũguo na mathĩna mayo. Insulin yake ĩrĩa yacokire gwĩtwo bovine yaumire kũrĩ ng'ombe no nĩ yarehire thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ nĩ methũire nĩ ũndũ wa protein allergy no mathiaga na mbere kũmĩtheria insulin ĩrĩa ĩngĩ twakorera yarĩ ya pork waga nĩ ngoroku nĩ kũruta nyingĩ ngũrwe pork insulin na nithuĩ twamĩkorerera na kuma na mathĩna maingĩ mũno na yathio igĩtheragio nginya rĩu yakinya handũ twakinya the synthetic insulin. The synthetic insulin yathondekwo recent kidogo na nĩyo ya twerwo atĩ we mũirĩtu akĩingĩra thĩinĩ wa program ahũthagĩra mixed insulin agethesha kĩroko na agethesha hwaĩ-inĩ in the dose of 2/3 kĩroko na 1/3 in the evening kũringana na kilo cia mũndũ agitarĩrwo mwĩrĩ waku ũrabatara from 0.5 to 1 ĩngĩta maiki angĩũka harĩ ni angĩkorwo akĩbatara 0.3 tondũ ene diabetic type 2 na kĩoyo tũgũka kũmũgaya tu nĩ diabetic type 1 o kũrĩa makumĩte rĩ kuma na thĩna mũingĩ mũno wa kũdiagnose diabetes nĩkĩo ndĩrauga ona stigma ĩno tuma nayo haha thutha rĩ niuma nene tondũ rĩu ndagĩtarĩ Mike ũyũ arĩ ndagĩtarĩ wa laboratory nĩ ndandĩka thime gũtirĩ indo cia gũthima nĩ ũthiĩ na sample yaku acame akandĩgacama mũno aganĩthiri it came from that level
Nĩ gũkiuma na kĩngĩ kĩngĩathondekire cukari kana kĩdiagnose arachicha thakame mathugumo na ndagĩtarĩ tũthiĩ na mbere kũrora history ya diabetes kũrĩa yauma. From there nĩ maona tũkĩrehe thuraku na ngi na indo ingĩ kuma harĩa ndomba ciakinya 3 4 7 ũyũ nĩ cukari. Then from there umĩre rĩu twakorerera ũrehe mathugumo maku macinwo na test tube meko ũguo maruto na litmus. Ithuĩ tukĩanjia diabetes train gũthomithia 1997 nĩrĩo ndaikire diabetes class ya mbere ndĩ kũrĩa Tumutumu. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwarehwo kamacini gagwĩtagwo hypogard kwagĩa na heho biũ gakahora kwaiha biũ gakahora. By that time the history of diabetes in Kenya was so poor tondũ nĩrĩo rĩu gũtiuma na resources in the 90s. Kuma kĩama kĩu gĩgwĩtagwo Kenya Diabetes Association yatongoragio nĩ late Dr. Mugora na gũtiuma na resources. Twathiaga hanini nĩrĩu guokire mũtumia wetagwo Jean Sulen wokire kũrĩa Tumutumu miceni ũguo Nyĩrĩ yothe Murang'a Kiambu na kũrĩa kũngĩ guothe bũrũri gũti kũndũ kũĩkaine gũthondeka cukari no Gĩkũyũ. Jean Sulen mũtumia ũyũ arĩ anas oimĩte America nĩrĩo endire gũthiĩ gwetha soldiers cingĩmũteithia nĩgetha wĩra ũyũ ũtuĩke no wakinya nĩrĩo arandire Tumutumu. So atũthomithia kĩrathi kĩa mbere ngĩigua kĩrathi nĩ kĩega agĩtuĩka mũkui wa mondo wake na rĩu tondũ akĩrĩ mũkũrangu rĩ nĩ aheaga tu training tũrĩa tũhũthũ ngagĩthomithia no iria nditũ agagĩthomithia no ndĩ mũkui wake wa mondo. Hau nĩho rĩu twatuĩkire diabetes educators a mbere nayo Kenya Diabetes rĩu yahota gũka na Dr. Eva Njenga, Dr. Nancy Ngugi na maumĩte Kenyatta, a group of doctors. Nĩ ũndũ wa kũdiscover thĩna ũrĩa ciana ici ciĩnaguo rĩ makĩgĩa na funding ya World Diabetes Foundation na nĩrĩo gwathondekirwo CDIC. CDIC yarĩ Change Diabetes in Children Program. Change. Why change? Because of the problem ĩrĩa yarĩ kuo. Niĩ nĩ twakorire andũ ndikũmeta mũndũ ũremirwo nĩ gũkũra Mike aigana ũguo mũndũ wa mĩtemo na nĩ mũndũ rĩu ũtuĩkire mũgima ahoma agĩa kĩhara ahĩnja acoka umia nda na aigana ũguo acoka aora maitho ekĩrwo gĩcicio na kĩngĩ nona cuba ĩna soda gĩcicio gũtunguha ũguo ta kĩu ũguo nĩkĩo kĩrĩ onekĩraga igĩrĩ na kĩmakahingũra ũguo tarĩ waipa Miwani ni kwa yani alafu those people ni mahali na mathina chronic higo ngoro and they died. Mandagĩtarĩ maya nĩ ũndũ wa kuona mathina marĩa mekuo rĩ nĩrĩo rĩu mafomire Kenya Diabetes Information Management Center na makĩheo ufadhili ni World Diabetes Foundation magĩthondeka CDIC, so Change Diabetes in Children Program na ciekĩrirwo in all former provincial hospitals Mombasa, Nairobi, Nyeri, Naikuru, Kakamega na ĩrĩa yahingũragwo ĩtagwo the hub karĩa kangĩ gagũthiĩ gũcabwo nĩ Gaspoke. Ũguo Nairobi gũkĩkorwo na Kenya Diabetes na kũrĩa Gaira Roads kũrĩa ndutaga tukĩhingũra Gaspoke kanini. Kũrĩa DMI nĩ makinyĩtĩte ciana 800 no rĩu nguga kũrĩa niĩ mũndũ ũtakĩragwo auga aragia iyaruĩire ndĩna ciana 274 harĩa Roads. Ciana icio cia cukari iria ciho nĩ ũndũ wa CDIC nĩ yacicenjirie na maũndũ macio tũrwo nĩ mũirĩtu. Kĩndũ kĩa mbere twatũmirwo nja, go and look for these kids wherever they are. Ũguo tũgĩka the first home visit. Tũgĩkora kana ga kũrĩa Murang'a gĩkũgweta cukuru ĩyo. Kana kau nĩ ga cukari na tũingĩra twathiĩ kuga nĩko tũrenda kuona mwarimũ atwĩrire kana karĩa gatĩraga cukuru na ndega ici kaiyaga nĩkĩ kaiyaga irio cia twana tũrĩa tũngĩ tondũ nĩ gapakĩirwo no tondũ ici gapakĩirwo nĩ karina nĩ kahũta gagwĩka atĩa gakaiya ciarĩa angĩ na nĩkĩo twatwĩra diabetes nĩ kũhũta mũno especially poor managed.
Uguo ria twathire tugicokanĩria ciana ici na tukimatuma thĩinĩ wa program. Kana karia niĩ ndĩ ndahando kanini mũno kũrĩa Rhodes gokire na mĩeri 6. Oh man. Now this kid is 13 years. Uguo na nitakuonania njikarĩte a period of time. Na kana gaka nĩ twahotire gũgatwarithia na nĩ kanene. Ndĩna ciana ici rĩ, bracket iria nene nĩ 10 to 18 years. Ĩyo nĩ ciana hakuhĩ 150. Last year, did you get last year? I was voted the best staff county for Nairobi County. Program yetagwo RRI. Na tũrathiĩ Dubai. Nĩ ndĩ wakorwo I was the best staff. Best staff yatuĩkire best staff nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩathĩ kĩrathiri the diabetes kids gĩakorire niĩ ndathũkirie kliniki icio na ngĩra ciana cihere kliniki-inĩ makĩamba makĩmaka. Ũhoro ũyũ wahakĩkire hĩndĩ ya COVID. Ngĩcoka ngĩona ciana ici waciga haha raini rĩ nĩ iragĩa stigma ũguo uga. Ngĩmera rĩu gũkũ gũtirĩ kliniki mũrĩũkaga supermarket. Woka ũgethamba moko harĩa, ũgathiĩ ũkanyua cai harĩa, warĩkia kũnyua cai ũgathiĩ harĩa ũkaruta failo yaku, ũkandehera njikarĩte haha. Na ndigokĩra gũthiĩ gwetha failo. Umenye harĩa ikoragwo. Umenye harĩa failo yaku ĩrĩ ũmĩrute. Warehe njoe rũgano rwaku nĩ ũkwendaga gũthimwo kĩnathiĩ ũthimwo nĩ ũĩ harĩa gũthiĩ gũthimwo. Warĩkia gũthimwo nĩ twandĩka ndawa na tũiguanĩra, thiĩ harĩa fridge woe ndawa, ũpack na ũinũke. Na ndigakoe kliniki ya gũcoka. Tondu nĩwe ũĩ ndawa ciaku cigathira. No kĩrĩa twekire program ĩyo ĩrĩ software. Ũguo nĩtwahotire gũtrack ciana icio. Nĩ ũndũ wa stigma ĩyo kũmenina rĩ na kũmonia ti arwaru rĩ nao makĩenda ũhoro ũcio mũno. Na nĩkĩo kĩama gĩathire okire recommend na gĩgĩkenio nĩ ũhoro ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo twekire mwega mũno watũmire makene mũno rĩ, tukiuga insulin ĩno rĩ ti ciana ciothe cingĩhota kũiga insulin fridge. Tugithondeka na ni ndame formulate twina group yakwa. Tugithondeka insulin fridge ya mukebe na tukimi test na ikihota kuhoria insulin na 0.2 to about 8. 2 degrees to 8 fridge ya mukebe uri mane mathinaguo. Mukebe uyu we uguthio hari kandere athondeka kagwatira ni matiakithirire wira. Akuje mukebe wa mbere. Akuje kabati ka mbere kabati gake gakorwo kanene kuri gakangi. Aina mani haha thiri. Ithi ndo gukiga haha space between tugekira makara na muthanga. Na gekiro kanyamu ga gwikira mai. Insulin yo ikahora wega muno. Tondu ngiga insulin fridge ungigucia insulin 20 doses ici madam mwire tu ya ugare. Nona nĩ nyingĩ. Ungiruta thĩinĩ wa kacuba kau ka insulin re niki gitigaraga hau thĩinĩ. Turute insulin thĩinĩ wa cuba. Niki gigotigara? Maybe air or something. Yeah, not air. It's vacuum. Niki agacagua maugaga na arĩa angĩ atati. There is no vacuum in this country. Ona gacuba gaka gatigikara vacuum no nginya kaingire rĩera rĩa fridge rĩna kĩ na humidity. Ũguo no rĩthingĩra na maĩ. Igatuĩka denatured insulin. Niki mũndũ ethecaga na bado cukari no ũrambata. Ũndũ ũngĩ twekire rĩu thĩinĩ wa CDIC ciana ici rĩu ikĩanjia kũheo insulin. Ũguo iria ingĩ ciahomete nĩ kwaga insulin. No rĩu nĩ manjia kũheo. Makĩheo macini. Magicoka makĩheo tũnyamũ twa gwĩtheca. Magicoka magĩthomithĩrio ndagĩtarĩ iria iramathondeka. And that's how the change has come. And that's why we have this girl agĩka thĩinĩ wa course yake ya nutrition. She's pursuing nutrition. Agakũra kuma 9 years agakinya haha na nĩtũgũcoka tũrikara kwao mũciĩ twarĩrĩrie rũracio rwake mwatĩ na harikana kũhandwo ithĩngĩ akinya mĩaka ĩrĩa gũkinya acoke athiĩ tũmũrathimithĩrie agĩetwo na tũingĩ akĩrie ngara na kamwe o ũyũ ngũmĩra tu o ũyũ na nĩ wa cukari na gũtiarĩ na hope ya gũsurvive acoke agatuĩka cũcũ. One of the guy to thomithĩtie ndanjie kũmũthondeka secondary school is one of the chief doctors ũrĩa marathondeka na thĩinĩ wa program ya DMI. In fact, he's a medical officer, a nursing, senior nursing officer, a diabetic child.
tumuthondekete kana akoretwo moko-inĩ maitũ kana muno makwa na hindi ya goka thĩinĩ wa program yakwa na karema haha tondu agĩte na iho harĩa rĩ inene na metigagĩra kũmũruta ngĩmũruta na tũkĩmũthondeka rĩu ndĩmwĩraga that scar is my nĩ kĩraũni gĩa gũkuonia ũhoro wa cukari. It is manageable and now you are a big guy. Tatambũrũka me hau iho harĩ nĩ rĩindĩkĩtaga wĩna cukari. Cukari o ũrĩa twirirwo akĩnyota mũno mũirĩtu ũyũ na nĩ nyota nene nĩ tũrathiĩ cukuru tũbundithagia arimũ you can still observe mwana ũcio nĩ aranyota tondũ nginya maĩ marĩa magirie no anyue nĩguo ona mena gĩko na nyota ĩyo nĩ nene mũno nĩ agũthuguma mũno ũguo mathianga kĩrathi excuse me teacher I want to go for a short call. That's a sign of diabetes. Ona mũthikĩrĩria mũthuri waku ũraumire nja maita 4 5 ena cukari ũgĩcoka gũka wa kerĩ nĩ kũhũta mũno rĩu kuma hau rĩ ũhoro wa kũgĩa recurrent abscess kana nĩ immunity yo kathi na ũndũ ũngĩ very important wa diabetes no andũ moka thibitarĩ nĩ mararemwo nĩ kuga nĩ vaginal pruritus na nĩyo njĩtaga gwĩthũa mũranga ĩna gũkũ ũrakora mũndũ atũrĩte skirt mũhuko agathethũa na no arakũhe story atata akĩmenyerire gwĩthũa kũu na horo na tarĩ horo wa kawaida. That is diabetes. Ningĩ ũkaĩ na nĩ mũtumia akora njamba nini ũkũmwĩra atĩa we ũngĩmwĩra atĩa akaga na rĩu ndagĩtarĩ nĩwonaga no mũtu ũkũndĩa gũtirĩ na ũndũ ũngĩ agwetagĩrĩra one mũndũ angĩhota kwĩra ndeto mangĩaranĩria na kĩu mũthondekani ndarĩ na awarding. Rĩu twĩ kũrĩa ũria ndagĩtarĩ wambui wa mũturi nĩathekaga mũno ngĩmwĩra atĩ no tũroria andũ kana nĩ marethũa mũranga because that is a key penetration in diabetes program. A presentation. Ũndũ ũngĩ rĩu presentation inene nĩ ũhoro wa kũhorerio thitima gĩkĩngĩ-inĩ rĩu kĩahora rĩu ũhoro wa libido ĩni ũrahorithia thitima gĩkĩngĩ-inĩ mũciĩ we wone ũrĩa ũkoragwo kwĩ gũtumanu ndũngĩcokeria nĩ power noga ũguo nĩ ũhoro mũnene agiye ku address. But we are addressing all these problems and these are manageable problems and that's why we have brought people like this. Nigetha ndikore njuge atĩrĩrĩ reke ngũrie atĩrĩrĩ ũrauga niko na diabetes but sina sign yoyote na kĩo ngakauga atĩrĩrĩ good morning I've been having ngoretwo ngĩigua kũhũta mũno and every time ndarĩkia kũrĩa ngaigua gĩtoro kĩnene mũno. Could this also be a sign? Yes, very much. Andũ arĩa mena diabetes thĩinĩ wa Kenya ni about 7.2% now. 7.2 of the population no na ni andũ aingĩ 30% of those people are not diagnosed and they have no sign. Na haikada data yakwa ndikumĩgweta no twahurũkĩte handũ nayo weekend yokĩrire Monday ikĩgwa pa utoro thibitarĩ the sugar very high na ndarĩ na sign. Uguo World Diabetes ya this year iraugaga andũ maumire ya last year know your numbers thimo kwanyu. Me it is very possible ngĩnjĩta gwaku kwĩna igongona no njuke na kahama njige hande na ndireka practice iyo mũno andũ nĩ mathire harĩa mathimo cukari no iga haja ona no twarikie kĩrindi gũtirĩ kũndũ tũtangĩiga tondu haha niho tũrathiĩ kinyĩra andũ aingĩ as possible. Diabetes irarehe thĩna nĩ ũndũ wa maũndũ matano. 1, late diagnosis. 2, andũ makarega the diabetic no ũkagĩa na denial ndũretĩkĩra kwa kwĩtĩkia na diabetes iramba kwendia kĩndũ kĩmwe iramba kwendia the nervous system. All diabetic patient maikarĩte nayo for a period of time maramba makagĩa na kũganda harĩ gathe karokire ndĩgetaga gathe na nditigagĩra tondũ gathekaga gathira. Ta imagine mũthe aumĩte haha Kencom agoka nginya Rhodes ena thuti teyo yaku na ndarĩ na iratũ nĩ ũndũ wa gwĩka ata mũthe kautarĩ na iratũ haya kaitarĩ akarikana nĩ gwĩkĩra atarakĩigua you don't feel anything makinya atigire iratũ bathi-inĩ nĩ kũruta kũrutĩte nĩ ndũkĩrutire o nĩguo magũrũ mahuhie ona kaĩ meho
kaimeho maguru macio they are done nigenda tucinde that program ya RRI ya last year hokire mutumia na twokire nake guko kwi wa boy wa muturi tugeka uria ndagitari na program yo gucia niracokeretwo Saturday mutumia ucio tumwitaga Lazaro tumwitire Lazaro tondu ni kuriukaji ukirege kuine okire thini wa program ata 20 weeks RRI rana 100 days okire thiko ya 20 arugaga cabaci na guko uguo mwena wa Wangigi na kuu uguo na riu tondu ni handu hakoragwo hebsi riu no menya niko hangania nacio biu yo jiko ya gwa thiti makaro coka angia narua no matiacokire maingi maria maingi nimo akinyire aiguire cabaci muthenya ici kinunga nyama aheire ironda cingia maguru no tondu ndaraigua ruo oi what will happen uga mudaigua thithikara ruo reke turikie gaka niko gatumire tucinde mutumia uyu nundu wa severe neuropathy ya maguru uguo nda athiria githambi ironda ici no muthenya ungi akiroko wira anarajigua ona ni araheire iheo kiheo kia German Shepherd igiri nicio ndinacio gwakwa ni gukena mutumia uyu ndathire thiftari na ndathire thiftari muthenya ucio ungi athire thiftari hindi ria ageire ironda cina mahira maingi biu ironda arakinya uguo agacora map igicoka cikenunga uguo urutwo nyumba nene urehwo riko na ngari ni tugugwakira haria mugunda ni unungire muno uguo agitikira maguru meketa matinio ari riu biu kwa gwitikira gutinio maguru yuka mutumia twetire Angel akimwira he ndukambe gutinio i uguo tumwitaga Angel tondu tiamumenyire ritwa na ndamumenyire ritwa akimwira ndukambe gutinio maguru thi haria roads ukore ndagitari etagwo Ngatia nacio marutaga nao ni maguru macio maku no masefo and by the time we are finishing RRI 100 days she's walking, she's back at work marked for amputation got mundu wothe twikte no amputate na amputate we can still go more length to recover that na tote gicoka hari mwana we na diabetes abotia nini tota kwaria turigano nake ne gukite aga turigateirwo tota kwaria turigano ne gukite na ngogwita okay wariria thuria kuria gwitu Kabete twaritie na muthuri wetwo captain na chairman wa Kama haria mwebuto St John patauri mwea ona dingo koromo ya Sunday kanitha-ini wa Catholic twititwo ni the members ndu wa muthuri mwe ora turatungatire ari I think the chairman na arahona na nirakinyite kwirwo maundu matari mega ungirora Cukari muno andu ni magutuagira maundu maingi muno yani akagira riu andu magakena ni to gociariria to wa mbere kira kiratuma njamba ya wira ndicirio horo wa thuri acio ni dina ria hau haitu ni wa Kama ni ati uraigwa muthuri umwe aranjire we ni number plate atire kuona cia ngari iria imbere yake kiona pio ndarona akiingira ha muthuri hau etagwo Mburu hau haitu hau Wangigi agikorwo Cukari wake anga anga forte anga ndui wiguru muno no Cukari ucio wake ri ura fluctuate umuthi rucini wiguru nyingi ugacoka ugacoka nyingi ugathi iguru ugacoka thi ni uritwira oni kugate no ndenda kumenya 13 years wikarite na murimu wa Cukari no ni murimu tori ungi tatwire a normal day muthenya waku kuragwo hana atia can you travel no ume huku uwe wamba kuguthuka kuria Ruraya ni ugucoka thutha matuku maiganona ni urikinya handu riria mwina arata kuhana atia muthenya waku kuragwo hana atia muthenya wa mundu na Cukari ukoragwo ota mithenya iri ingi andu aria angi kiria gikoragwo ki ni uka make sure wina dawa yaku ni uramenya kumihuthira wega ukamihuthira uria ifataire arafu ugakorwo na mashini iria yaku ya guthima Cukari o waikara waigua kaundu ugathima ukamenya Cukari wakwa okorwo withi fataire kuria kindu
wambate ukinye kiwango kiria gibataire. Riria withi ni ukuigua ni ukwimenya? Ni kuri na uria mundu aiguaga cukari withi. Tera mwiroreri witu ukuigua atia? Tondu ringi he mundu twiroreire aikarite hau hakuhi kunina mugate mugima mbovuro to ari akaigua ai ni ari nyingi akaigua ni arenda tatwire riria cukari waku wi iguru wiguaga atia riria withi wiguaga atia? Ngwambia na riria withi mundu ni aiguaga akihuta muno, ukaigua ukiinaina, arafu no ukore wina sweating na ukaigua ngoro yaku ikihura na ruo muno. Palpitations? Yes, palpitations. Na riria wi iguru kaingi mundu ni aturagwo ni mutwe, no wibie kuigua gutahika, na mundu no ahutaga, no kiria gikoragwo tofauti na ng'aragu ya cukari wi iguru kaingi ura crave indo iria cina cukari. Ni urahuta no kaigua urenda o kuria kindu kina cukari. Undu ungi ni wiguaga mwiri wanoga muno, no kaigua utari na hinya. Kunogerera? Hindi iyo cukari ukoragwo wi iguru. No he riria ungikora ni uraigua dalili ta kuhuta na nduri sure kana ni cukari wi iguru kana wi thi. Riu hau niho machini ino ya guthima cukari yukaga, ukamihuthira ukamenya uria uhana na ukaushughulikira uria gufatie. Riu riria uriuka gwaka tau no woka ithui tiga twame jamba ira tiga matwira ri ona tutingiamenya u no wina cukari kana ni uria you know no woka gwakwa no acera kundu gokuria kungi ithui giku twenda kuruga irio ina turugaga gitoero minji waru ngimeku nyama ikindu ciothe tuhuraga ku thiini no muno makiria waru ikorwo iho sabati musere thiko ici ndono kirugo ati musere wa white wa brown wena tumiji no kona mundu ni ekira misere yo yothe musere ni uri no ekira misere yo yothe riu woka gwakwa ri jagiro no gukuheki ni ndikuhe cai unywe ni ndikuringira matumbi maigana no ri diet yaku no ihana atia? Gwoka kwi diet mũrimũ wa cukari kaingĩ ũkoragwo kĩrĩa kĩ restricted ni carbohydrates. Tondu ici nicio ciathĩka ikoragwo energy na niyo ĩgũkorwo cukari mwĩrĩ-inĩ. Koguo kĩrĩa mũndũ aroraga mũno ũgathima in portions nini irio-inĩ ciaku ni carbohydrates. Ndwĩrĩtwo atĩ ũtigane na carbohydrates, wĩrĩtwo usithime ikorwo kiwango kiria kiagiriire kuringana na mwiri waku. Hau niho nutrition and dietetics yukagira. Koguo he githimi kiria mundu akoragwo agithima gia carbohydrates, na thiko ici dawa cia cukari iria ciekuo ni njega muno tondu ni urahota guthima kiwango kia carbohydrates iria ukuria kuringana na dawa iria ukuhuthira. Wamenya okorwo ni grams cigana ũũ uga calculate ukamenya bataire kuhuthira units cigana ũũ cia dawa. Hau niho advancement ya insulin yukite na igatuma muturire wa mundu wina cukari ukorwo muhuthu makiria. Na indo iria ingĩ ta nyeni ni ukoraga the green vegetables icio no urie nyingi itigũgũthũkĩra na cina benefit mwĩrĩ-inĩ. Woka ni proteins ugathura iria itarĩ na maguta maingĩ ugaciria icio na kuria na gĩthimi nigetha ndukahĩtũkie kĩrĩa mwĩrĩ waku wagĩrĩire kuhuthira. Ndorigwo njamba ira tondu ungithikiriria na meciria kana undu uria uka thiini wa mundu waigua uria no wa cukari una magurite njahi na makonia bocho, yani ungithie ku kwao uheo irio ukaigua ta cardboard urari tau
Okay, nikio reka nutrition. Tondagua toreka nutrition. Ni wa motivate gwika nutrition and dietetics. Okay. Na ndio kajaga no aigua. Atareu kiria uraria nigiguo ku inform ndagire uretheca. Haya. Gwithesha. Tugo ndamutocoka tugakuri wendu. Cindano icio itia kĩingĩha mũno nĩ ciciũrwo na mwĩthecaga kũ? Cindano iria irahũthĩka kwĩna kĩndũ gĩtagwo flex pen na ũgakora nĩ cindano nini mũno ũgĩtheca na ndũiguaga ruo. Ĩigana tate? Ĩigana ta level ĩyo nyitĩte kuma hau mũthia hau. Gaka ũguo? Ti cindano nene na ndĩrĩ ruo. Bata nĩ ũgacenjia wahũthĩra mũthenya ũmwe ũgacenjia cindano ĩyo ũkahũthĩra ĩngĩ ndĩrĩ ruo. Rĩu ndĩrĩ ruo na nĩ ũratheca? Njiguaga ta andũ mathecaga gũkũ nda-inĩ? How? Ĩkwaga ruo atĩa na nĩ gũtheca ũratheca? Kwĩ technique ĩrĩa ya gũtheca mũndũ nĩ abundithagio na watheca ũguo ũrĩa gũbatiĩ ndĩkoragwo na ruo. Okay. In fact ũngĩtheca wĩigue nĩ ũraigua ruo honanagia hena gathĩna. Either cindano ĩrĩa ũrahũthĩra nĩ nduhu kana nĩ watheca ũru ũrĩa gũtabatiĩ. Okay. Nĩ kũrĩ angle ĩrĩa ũbataire gũtheca nayo. Ũbatiĩ gũtheca atĩa? Straight kana? Tatuonie na rĩrĩ na tatuonie na haha. Na haha ũguo. Tatuonie na haha mũndũ gwĩtwo Jimmy. Tareke atuonie wagĩrĩirwo nĩ kũnyita atĩa, just pick it up and just show us ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtheca. Ũgĩtheca wambere ũbatiĩ ũhure handũ hau hathere, hathera ũga pinch. Wona wa pinch ũgatheca na angle ya 90 degrees. That is igakorwo okorwo ni haha ũratheca cindano ĩkaingĩra ũũ at an angle of 90 degrees. Warĩkia gwĩkĩra ndawa ũga count for 10 seconds nĩguo ũkaruta cindano ĩyo yaku. Ndũbataire gũtheca ũkaruta immediately. Wamĩruta ũkarekia pinch ĩrĩa yitũ. Pinch nĩ kuuga atĩ nĩ gũkunya. Nĩ gũkunya. Ĩyo nĩyo pinch. Kana kũhihinya nĩgetha yũke igũrũ. Rĩu wauga ta rĩu rĩ ũthecaga maita matano? No ũthece o hamwe kana nĩ ũgũcenjia kũratheca in a day? Nĩ ũthiaga ũgĩcenjagia ũkarotate. Ũbataire ũkamark mwĩrĩ waku ũkamenya okorwo rũcinĩ thecire nda mwena ũyũ, hwaĩ-inĩ ndigũtheca mwena ũyũ, no thece mwena ũyũ ũngĩ kana ũgatheca ciero kana ona moko gũkũ ũgatheca. Ũka make sure nĩ wa rotate, ndũgathece handũ hamwe kwa ihinda iraya mũno. Nĩtũ tũcoka Njenga nĩ agũtũtarĩria hihi wĩna ina setup ũiga a boarding school na nĩ ũrĩa ciana ikoragwo ihana mũikaranagia atĩa na ũhoro wĩgiĩ stigma. Ndiũ kana wenda tũikĩrie? Ndenda tũikĩrie tondũ no ũrĩcoka ũtwĩre gwa kahinda gaka nĩ atĩa ũreka kana wĩ college kana harĩa ũrĩ kuma mĩaka kenda nĩ kenda nĩguo wamenyire thukuru waikarire atĩa kahinda-inĩ kau gothe nĩguo mũndũ wĩna mwana ũratwĩrorera na mũndũ wĩna mũndũ werwo tu mwana wake ena diabetes nĩ kĩmako as a parent ta mũciari no amenya nĩ ngwamba kũmaka tũmomĩrĩrie na nouga mũrimũ wa cukari nĩ mĩrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ kwĩ angĩ meragwo ena cukari mũthuri njũĩ erirwo ena mũrimũ wa cukari no nake no kũgũrũ akĩgĩa tarĩ kĩhoruha agĩcoka kĩhĩte kũhĩa agĩthiĩ thibitarĩ akĩrwo mũthuri na ena cukari na no hĩndĩ aritaya rĩu akona nyingĩ toka negĩrwo kĩũndũ kĩngĩ nyingĩ igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Ndona ũndũ ũngĩ Njenga ngũgarĩga thamu nĩ gũtwĩra gwĩ cukuru insulin ũraiga kũ
twega kũria ito tukire ndomu na ciana iria ingĩ still ndagĩtarĩ nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ guoka aterwo nĩ gũtheca to njigua ta mũndũ akĩrote cukari wake rĩ rĩu nĩ ũrathũkire rĩu ti ndawa cia kũmeria nĩ aretheca ndio kana roigu to tajiguira te at 9 years akĩambĩrĩria gwĩtheca rĩu gwĩũragia indigua ta kũrĩ ndawa cia kũmeria ũgakinya kwambĩrĩria gwĩtheca hau nĩ hoto gũkarĩrĩ twacokeri diabetes tugae tuone no gwĩtheca no tagwĩtheca no tagwĩtheca agĩtheca rĩ na kuona ta rĩu aikondirona Jimmy wega rĩ kwa johoro ũcio wa marundurundu rĩ wĩ haha mũno nĩ ũrorio mũno twamitindĩka ũguo twamĩhingũra reke tũmĩtarũre ngoima katũikirie arauga mwanake wakwa nĩ aronekanie na cukari gwĩka atĩa ucio ũngĩ akauga say hi to my doctor Ngatia, he is so good. Grace Kairi akauga ũgeithĩka mũno mũndũ wĩtwo Reverend Samuel from Laikipia Kiamanjo Laikipia, asante sana. Habari he ũngĩ haha nake ũracari ũrĩa mũkundanĩra Njong'o akauga habari the herbalist who can claim that repairing of pancreas cells heals diabetes. And akauga there is potential hope to all patients with chronic disease like asthma and many others. Akauga kuna hena mwehoko. I'm watching, I'm listening very keenly. Asante Agnes. Nokauga, my husband has diabetes but sometimes does not take medicine. He smokes and he sleeps very late hours and hardly he drinks water. He is 70 years. Can I bring him to you, doctor, to treat him? Ucio nake areto Simon Kenyanjia akauga maitho majia kuona marundurundu maria maitho majia kuona marundurundu o nĩ kuga atia. Ũngĩ nake akauga good morning, niĩ nani ingĩhinga ritho rĩmwe rĩa left rĩa right nyonaga dots. Akauga o naguo nĩ kuga atia. Nake Lucy Mwende akauga niko diabetic but sina sign yoyote, using Novalapid and Lantus 20. Akauga Novalapid. Akauga Nova 16 but still fasting iko 13. Nĩ gũtwĩra ngũcia no understand na ithimi no maretwĩra nĩguo tũmatwĩre arĩa marethima rĩ ithimi cia mũrimũ wa cukari ũrĩte irio no tarĩte. Asante sana, ngatho nyingĩ mũno thĩinĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS yanyu 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Twĩ kũrĩa YouTube, twĩ kũrĩa Facebook, aranĩria na ithuĩ na ndagĩtarĩ haha nĩ gũkorwo agĩcokia ciũria cianyu. Twĩkĩrie. World champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Kiambu nĩ kinyũkĩtie makinya manene ikihota gũcokanĩria ciringi bilioni 5.4 hatarĩ kuongerera marĩhi kana magoti. Mbeca ici hotete kũgacĩrithia mathukuru 312 ma natharĩ, thibitarĩ 32, matawa ma sola barabara-inĩ, thoko cia kĩrĩu na ũtungata wa kũhũra arĩmi njeki. Kana gaka tarĩki 10 mweri wa Mũgwanja kwambĩrĩria thaa 5:50 cia mũthenya. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na Inoro TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma wabici-inĩ cia county. Atongoria matiganĩte magĩtũtarĩria makinya marĩa magereire, mathĩna marĩa mahotete kũhũrana namo na harĩa maratanya gũkinya county ya Kiambu ũthii-inĩ wa na mbere. Is that how you treat an officer of the law, a distinguished officer of the law? So that sullied my reputation completely. I don't think I'm going to recover.
Because even I'm told one of my nephews, when they saw me on TV, he asks his mother, who's my sister, Mom, when Ango is a thief, how do you repair that? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Rwimbo ruru twike rugambi thimu-ini yaku ukuhihinya *860*280# no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. You thought you were going to be some great saviors? You can't even save yourselves. Avoid is no use. My love is very special if you Okiumia itakuwa hatari sana. Athaki itwa kuina nimekuruta njira njeru cia kuina. Dereva cia wira Adisia Nono na DJ Quiver makihura honi cia rwimbo. Ukatuthie rugendo-ini ruu ruiyuire nyimbo njega mathekania na gikeno. Ndukanatige gukenera rwimbo rwa wirekererie mambo moto moto. Wirekererie nitucokie withi metha-ini. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä kahinda tarä kå nene nä tå korwo gä thecwo nä tå rä nacu itå koragwo haha reke oke na kanyamå kau tå kå ringithio rä ara-inä å rä rä ara-inä å tuone aroka atä a no ndenda ndagä tarä wakairia njamba ya wä ra wereire tå cokeie ciå ria ici maitho manjia kuona marundurundu giki nä kä no yo ngä nake akauga ndahinga ritho rä mwe rä a left ritho rä a right drona sports arona sports twambe tå cokie kä u sign and symptoms cia cukari iringanaga na the organ iria ituĩkĩte affected na tũkugĩte the nerves nĩ ituĩkaga affected mũno na nerve yanjagia maita matatũ. One, nerve no ũgande nerve ya kĩongo ĩyo nĩyo twĩtaga motor neuropathy. Motor neuropathy nĩ ũrĩa mũndũ agaga balance, kũrakara mũno, kũriganĩrwo, kũrigwo, yani na kũriganĩrwo na sleep patterns. Ĩyo nĩ motor. Ĩno ĩngĩ nĩ peripheral. Peripheral ni kuganda moko na maguru kaigua tucindano turagutheca theca. Iwe ĩngĩ ni autonomic nerve iria yathaga iyo niwe controlaga uhoro wa muscles cia maitho, reaction cia mwiri, kuremwo ni kuhuta, gutinirio thitima iria tugire, sexual dysfunctions icio ciothe na bladder kuremwo ni kuhinga mathugumo. Kuri mundu uraremwo ni guthuguma ni kuhinga mathugumo biũ. In fact ni no njuge nama ati arume arĩa mena diaper na ingĩ tondũ break nĩ iciĩkĩte ata nĩ ũndũ wa nerves. Haya rĩu nĩ ĩngĩ nayo complication iria ciku affect nĩ ũndũ wa nerve ĩyo gũthũka na tũmĩkiha tũrĩa tũnini tũtwĩkaga microvascular damage na mĩkiha ĩrĩa mĩnene ĩgathũka nĩyo macrovascular damage ĩtukanĩtio na nerve damage yũkaga yũragĩte ciũga ithano. Kĩa mbere nĩ maitho. Ritho rĩ affectagwo highly tondũ ritho nĩrĩo rĩgĩaga kĩndũ gĩtagwo cataract rĩkahinga rĩkaga kũingĩria ũtheri na ũkagĩa na retinopathy. Ĩrĩa retina ithe tiko kĩheagwo irio tũmĩkiha tũrĩa tũtiakĩhingĩka na nerve yathũka. Haha nĩ harĩa ũiguaga mũthuri haya akaga kuona akora John kaĩ gwatuka
ahura pa na muthenya barigici eni na yu thina ri murwaru aroka ndarona kindu na kenda gitari arora ritho ndarona kindu. The doctor sees nothing, the patient sees nothing, doctor sees nothing. Retina detachment na niho handenda gucokeria mundu uyu before ritho riria rikinye haria ni kura riraura nikiarona spots in the eye kana akorwo retina ni reketie iwe ngiriu niyo retina detachment kana akagia na retinopathy mukiho cio ucokagia information na thutha ugakwama na ukarega kuona. That is the problem with the eye. Another problem nene ya ritho ni hana iria Nakuru rigeragia na nirutaga no outlet iria cia hitho cingihinga the pressure to build, that is glaucoma. Ona mundu anja kuneneha ritho rimwe ndoni thenge ndete yakwa ibite ritho rimwe ndiramira this is a glaucoma, go to the hospital. Na mundu ni ariago ne mutwe muno na ringithuka fiu ni kurutwo rutago ritire njirenge ringigeria kuhinguru. Ugo ni mathina ma ritho no nginya andu mathie marore. Nona utocio arakuhega tarega story tondu kaundu rathia akimenyeraga no ndarathi thibitari. That's why he need. Another problem ya mbere ni ritho, ya kere ni ngoro eri ni kunyitaga blood supply nditiko no rutumiki hatu tunini twahinga uguo ngoro ndiraria yo nyene ukajeria kuigua karuo ka left. Before mundu akue ni heart attack akaragwa akuite maita mangi 50 before to heart attack tunini niyo itagwo angina pectoralis, retrosternal chest pain on the left no kaiguaga igithia ha mugongo na guoko kwa left gukaganda. Riu andu ingi mamenyeraga karuo kau mugaikarania, but that is a small is a artery heart disease. Nito attack tunini nayo ni thia riu ngoro nayo ni undu wa pressure cia bata ngoro ikaneneha. That is congestive cardiac failure. Nayo ego present na maundu ta maigana ta matano. One ni kuhuma, infatigability na kuhaya muthuria murageria utwara kahari ahaire ahumire na kuiba maguru na kuibanda mungi muramukia we wangingo ukagia na hinya. Ugo ni ngoro ikoragwo ikifira congestive cardiac failure ikagia na mai macio magoka mahuri no weciaraga asthmatic cardiac asthma. Riu mahuri ni makwama na ngoro ni rakwama na maguru maibako maguru matiakiiba ni undu wa water retention iria i mwiri kuma muthirimo kana kuria thongo makaga kahora ku thongo-ini thongo-ini makaga kahora maibite kuma thongo-ini makambata na ria mwico nginya no maibie nginya muhuko uyu witu atata eni wathuri scrotum tondu riu mai no maroka. So that is a very major complication ya heart. Iwengi ni kidney chronic. Andu aria thaici marathira through dialysis most likely andu acio magiye gwikirwo insulin iyo turetigira hari muiretu uyu miaka iyo itano mithiru. Hari mundu ndirera thaici na ndiramuhariria ndenda gukwambiriria insulin nigetha tutigathie complication. Turari kuria Uganda kundu gitagwo Munyonyo conference ya World ya Africa Diabetes Conference na kindu kimwe professor ucio aratukenini professor ucio aratuheire uhoro mwega muno araturie ka tutangikara turorete andu arwaru aitu uguo ta andu mararithia mburi iria ni rathua maiko wona ni rathua weka ata mburi iria ingithie uguo irathie ndiguthie wega. Do we have a mark in Kenya tuigite arwaru aitu in cohorts turamamenya fiyo tukamenya mundu uria ngia kumenyererwo ni aguthie kugia murimu wa higo. Andu aria insulin consumption ira twina thini wa Kenya ni ta 30%, 70% we are not using utoyo kwa tukihudira. Most people are supposed to be on insulin. Tugicoka hari ucio ngi ukuritie kiuria ni uhoro wa complication ici cirathie oskigihaga o uria cukari urathie ukihitanaga. Andu aria mena thina muingi ni tocio muthuri wa 70 years akanywa thigara akanywa njohi na ndarakoma muno ndaranywa mai, hardly drinks water. So this is a person now going nita uria ungiona ng'ombe yaku igithie uguo na ng'ombe ria ni guthie mugunda na ndireka undu na ora ni ahungura ikuria gwaku ni rekwa niba. That means that complication yeguka no uri Twitter uguo waria gwaku anina ucoke uke unjitie mbeca ngurute thibitari ugitinio kuguru no kiria thina ungi. Diabetes is a management. Mwiritu atufundithia atiriri mwiroreri
mwiritu atufundithi aiko no turere kana tagaka kuma 9 years na riu kena kindu 21 22 na kerekeire guthie kunyita degree yako ya diabetic and nutrition na nigae guthie na mbere iwe urero wina diabetes. So if everybody no arumirire that training, diabetes dirafatara dagitari munene. In fact, we are burdening them with a complication. No tumamenyerere ugo turamenyera ciana ici by supply of treatment cioneke na udungi guthima, that is monitoring, na rehabilitation ni mundu uria aukura maitho acokio afundithio udungi atai na maitho wa guikara kia mwisho niguo tuthi na bena Jabdaira akauga niko diabetic but sina sign yoyote using Novolapid and Lantus 20 Nova 16 but still fasting iko 13. Akauga I'm using Novolapid 16 by 3 and Lantus 20 but still fasting iko 13. Shida ni gani? 5 years with diabetes. I'm 35 years old. What we need to do ni gushokera treatment yake ringi calculate the insulin requirement in 24 hours tucoke turore behavior. Tado behavior nayo ni kindu important tetigo tuigwa hari mwiritu ati hari maundu mana turenda mundu uyu weke na ni mutureta nest: nutrition, exercise and physical activity, stress management, salt reduction, stop alcohol or regulate alcohol and stop smoking, and then you use treatment of high value nest. Nutrition ni kiuraria. Nutrition ni kiuraria and how to no weke assessment yako calculate per grams in carbs. Na hali ngiri utitaga the suburban jipe. Suburban jipe hard measurement. Starch igana guoko gwaku, protein igana rohero waku, a lot of vegetables. 3 meals. Ugo ni urashitara wega. So exercise ni ureka any fasting nigetha ungiona ndiroka wega. So uyu ni mundu urafatara so fasting is very important. Yeah, uyu ni mundu urafatara au gucokio ringi kirathi tondu diabetes iguthondekwo na kirira. Na in fact mufia ni amenyete horo wa kirira agitunyiria thuri akinengera ciana. Riu na ithu turoya giki gia mufia kira twathomire tukagicokeria mundu tondu no nginya ngutware 3 sessions cia kirira, which is taking about 30 minutes per each. Na ndirashoka ndirauga riu ndikona murwaru Mike ungiuka hari ni diabetic patient we muthuri we wiki ni ngukuona uguo na matharau ni ukuona ta ndina tumatharau na ngwire uke na muciari okorwo na muciari uke na cibu okorwo uyu kana mutumia muthuri urahangania nake kumuhekirira ta giki turaigua atia athie riko ekio ni akohota uguo mundu ni rafatara treatment support na nigetha ngindire ciugo icio no decio hau ndutaga wira ri tene yari clinic ya Barathi no niguo kire TB outbreak thini wa Nairobi igiconvert igituika TB clinic na nigetha TB ethire thini ambe hotwo hindi iyo na ni ahotirwo kahinda kanene wekirwo kindu gietagwo DOTS. DOTS is direct observed therapy na ni holu tuthiete horo wa diabetes. DOTS ni ukaheo dawa cia TB ukainuka nacio mathare gwaku nyumba rucio ugokira nacio gathie gwa cibo agacioya agaciruta agakwira umerie athamia kanua ikara haria ndagika 5 uka athamia ringi kanua akona kweli no ameria ukainuka agekira tiki. That's how TB was managed. Na riu nayo diabetes irarema tondu tutire na discipline in the nest. Discipline. Mwitu uyu agiuga ni agwithesa maita 5 no na ni horo murito. So you require a discipline. Na ucerero ni gwithesa kiroko. Ni haguthuka. Haguthuka. No ucerero no withese urege kuria. Ni haguthuka. Haguthuka atia? Cukari ni uguthiete na no wikore na ukigwa to cukari ni uthirete fiu. Ciana iria thaici cia kinya matu-ini to ni hindi ciretwo ni muraika wa ku matu-ini ri maritwa cikiuga auma ku Kiambu niki guthire ndirethecire ndirariganirwo ni kuria. A lot of death ya ciana cia diabetes yuka ni undu wa hypoglycemia, cukari guikuruka.
na harĩ mũndũ wethecire arĩ na diabetes type 1 agĩcoka akiuga reke tũirio tũrĩa tũhore akuire atambũrũkĩtie guoko ũguo. So again diabetic nĩ endaga mũndũ wĩna support na no nginya wĩre neighbor ũkũrĩtie ũhoro wao cukuru. Twana tũtũ tuothe ndĩna tuo tũgĩcoka cukuru twahinga cukuru no nginya tũke clinic tũtwassess muoka mũhana atĩa kuma cukuru. Mũgĩcoka cukuru nĩgetha mũgĩre ndawa no nginya ũcoke na marũa kwĩ mwarimũ. We observed this. Kũrĩ kamwana karauma cukuru hĩndĩ no December na nĩ karathiĩ kũrua. Ũguo before gathiĩte kũrua no nginya gathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wako kaheo tũmarũa twa kuonania glycemic control ihana atĩa, kwĩna thĩna ũngĩ ũhana atĩa. Nĩho nginya ndĩrarire athuri tigai gũteng'eria ciana ici cikarue. Reke ciambe ciĩkwo a lot of history examination medically tũgĩcoka gũci hand over. Kwĩ kĩndĩ kana karuithirio kena hemophilia. Hemophilia nĩ mũrimũ ũyũ wa bleeding kura ũtegũtigithia. So ũrĩa tũadimitaga ũngĩ gwaka njotha ici ũtuĩke director witũ wa communication ũngĩtũmwo hau roads na nĩ niĩ ũngĩkora Michael rĩtwa rĩaku ihũra gwĩke full examination through a paper ĩtagwo GP 69 nĩgetha ũgĩthiĩ kũrĩa ũkorwo na history yaku ihana atĩa ya health. To violate rights ciakwa? Hapana, is a employment criteria. Mũndũ akĩandĩkwo thĩinĩ wa thirikari no nginya aheo form ya kwandĩkwo. Ndamĩona. P69. Ũihũrĩrio maitho, maniũrũ, magego wĩna maigana, mũmero, gĩthũri, ngoro kũhũra ũrahũra atĩa, heartbeat 1 and 2, no mama, na thikĩrĩrie biũ. Njoke rĩu he kĩũria rĩu tũroria kĩega mũno. Are you a male? Nĩkuga atĩa? Kana wĩ mũthuri biũ mũgima male kana female wĩna maũndũ mangĩ. Kana hermaphrodite. Kana transgender. Tũrakĩihũrithie mũndũ. So I declare or you examine. Ũrona nĩ mũthuri na nderu na indo ici ingĩ ndarĩ na icio ingĩ. Na mathiĩ seminar Mombatha. So you examine kana ni go declare? No wagĩrĩire kũrora. Thikũ ici wakaborore no huti wahota kuo. So by act that these kids no nginya ũmĩtĩkĩre ĩno acoke nayo cukuru. I observed the following. Nĩgetha nake athiĩ atwarĩre matron magerie ku discuss. Nĩguo tũikĩrĩre thĩna wa insulin storage. Hau no ngũragia atĩrĩrĩ ciana citũ nĩ cioka-rĩ igĩcoka-rĩ marũa maya-rĩ nĩ ũramenya arigaga kũ insulin na kwa mũhiano rĩngĩ kũrĩa mũrauga-rĩ gũtirĩ nginya thitima. Ũndũ ũrĩa wathondekire diabetes nĩ tugire nĩ maraheo ndawa nĩ maraheo indo ici ciothe no nĩ gwacokio gũkĩheanwo funding ĩngĩ ya home visit. Gũtirĩ mwana tũtoĩ kwao na cukuru iria rĩ na thĩinĩ wa biodata itũ nĩ twathondekire the triangular pattern of management harĩa hena mũciari, the pillars, mwarimũ na mũthondekani. Better Silona nĩ ngwenda kũigua history yake wamenyekana wĩna mĩaka 9. Gathabarĩ kau kahana atĩa cukuru gũthoma gwaku rĩu wĩ university ũkirie gũkorwo na degree yaku ta tũhe life yaku ya gĩthomo. Nguga life yakwa ya gĩthomo ĩkoretwo ta ya mwana ũrĩa ũngĩ. As much as kwĩna challenge cigũka na cukari, proper management nĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ ũgakora onawe nĩ ũrapick ta ciana iria ingĩ ũkahota kũnyita na ũkahĩtũka. Ta rĩu ndathomire gĩthomo kĩa primary ngĩhĩtũka ngĩtwo cukuru wa OLC Mũngũiri ngĩthiĩ ngĩthoma kũu. Nĩ boarding ĩkũrĩa Mũrang'a. Na kũu nĩ ndakorire arimũ mena support njega mũno. Nĩ kwarĩ na Mr. Patrick Seki arĩ patron wa Diabetes Club na nĩ wakoraga ena passion nene mũno gũteithĩrĩria ciana cina diabetes both kũu cukuru-inĩ
no na community-inĩ nĩamĩkaga sure they comfortable, maga coordinate na mũciari, maga coordinate na school nurse na matron, maka ensure ndĩna indo iria bataire gũkorwo nacio. Okorwo nĩ diet nĩtwarĩtie na Kitares akamenya mwana ũyũ ena mũrimũ wa cukari na irio ciake kaingĩ ibataire ikorwo inyeni, arafu ici ingĩ o ũrĩa twerirwo ũgathima na ngundi yaku. Koguo nĩ ndahetwo liberty ĩyo ya gũthiĩ kũihũra irio ciakwa according to portion ĩrĩa yagĩrĩire hũthĩre. Rĩu nĩ wakoraga maisha nĩ easy to ndĩna ndawa, irio ndĩna access to irio iria ndĩrabatara. Okorwo nĩ matunda marĩa ndĩrarĩa kaingĩ tũhũthagĩra marĩa matarĩ na cukari mũingĩ. Rĩu nĩ wakoraga kwĩna coordination ĩyo na matron, agathiĩ akagũra ta ma wiki ĩmwe, nĩ kwarĩ na fridge dispensary-inĩ, koguo matunda nĩ mahotaga kũigwo ta ma wiki ĩmwe ngamarĩa. Ndawa yakwa ĩrĩa itarahũthĩra nayo yaikaraga wabici-inĩ fridge-inĩ ya nurse. No ĩrĩa ndĩrahũthĩra kwĩna container ĩno twerirwo nĩ ndagĩtarĩ yathondeketwo mũkebe ũrĩa ũcio the cooler container. Ĩrĩa ndĩrahũthĩra ihinda rĩu nĩ ndaikaraga nayo container-inĩ ĩyo, na ndawa ĩyo ndĩngĩathire mweri mũgima, koguo ndakoragwo ngĩmĩhũthĩra o sawa. Ndĩrĩ exposed mũno to indo iria twerirwo nĩ ndagĩtarĩ. Ndawa ĩno ũthecaga ũkaruta yothe kana nĩ portions? Nĩ portions ĩrĩa ũrabatara kũhũthĩra ihinda rĩu. Okorwo ndĩrabatara ta unit ta 10, ngũdraw ta unit ta 15, ngacokia nginya ngakinya harĩa 10-inĩ, ngaensure gũtirĩ na rĩera nĩguo ngatheca ndawa ĩrĩa. That is okorwo ndĩrahũthĩra vial na sindano. No thaa ici kwĩna flex pen, nĩ kanyamũ automated, o ũrathiũrũrũkia ũgaset nginya harĩa unit iria ũbataire kũhũthĩra irakinya, ũgatheca, arafu ĩyo ndĩrĩ na complications when it comes to kũmĩiga. No ĩikare in room temperature for that specific period of use. Ĩmwe thiaga kaingĩ ta wiki 2-3 ũkakorwo nĩ wanina flex pen ĩyo. Koguo ũgathiũrũrũkia nĩ ta gaka ndĩrona haha. So ũgathiũrũrũkia nginya harĩa ũrabatara, ũgatheca rĩu o ũrĩa ũgũtuonetie. Ta twĩre thukuru-inĩ kwĩ hĩndĩ gwakinyire ũgĩkora hihi ndũnarĩa wega kana hihi ndũnetheca wega, ndũrĩ wekora hatĩka-inĩ ũgekora nĩ ũkũnidi kũguthũkio thibitarĩ? Ndirĩ ndakinya hatĩka-inĩ ta ĩyo, to kwarĩ na management njega mũno. The only time ndĩraririkana ndathire thibitarĩ no infection ĩngĩ ndagĩte ya gĩthũri, na marĩ very quick makĩndwara thibitarĩ, ngĩthondekwo na ngĩcoka cukuru. Ona ndiakomire wodi nĩ ũndũ ndathire ngĩthondekwo na ngĩcoka na ngĩthiĩ na mbere wega. Matunda nĩ marĩkũ? Tondũ rĩu ithuĩ ithuĩ tũthiaga ũkekĩra irio kuma mwena ũyũ ũkarekeria na watermelon mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu thani matunda marĩa ũrĩrĩa nĩ marĩkũ na ũbangĩirwo atĩa? Namo nĩ ũrĩrĩa portions kana nĩ ũrĩa matunda ũrĩa ũkwenda? Matunda nĩ magũka na portions, na haha nĩho tũ-insistaga mũndũ agathiĩ akona nutritionist, ũkerwo we ũrĩhũthagĩra maigana ũũ, kana maya marĩa mena kĩndũ twĩtaga low glycemic index nĩmo we ũrĩhũthagĩra kaingĩ. Kũringana na monitoring ya cukari waku nĩguo ĩkũ-determine amount ĩrĩa ũkũrĩa kana type ya itunda rĩrĩa ũkũrĩa. Kĩndũ ta irigũ tuge wĩna irigũ size ĩno nene na cukari waku ũthimire wakora wĩ 15,
ndũbatiĩ kũrĩa irigũ rĩu rĩothe. At that point, okorwo no mũhaka ũrĩe, nĩ ũgatinia ta quarter ya irigũ rĩu rĩaku inene, ũkarĩrĩa, arabu ũka make sure nĩ wacokia cukari waku thĩ level ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ ndawa ũtagũthecete, ũgatheca ndawa yaku. Okorwo nĩ maĩ ũtakũnyuĩte, ũkanyua maĩ. Okorwo nĩ exercise, ũkameka, ũka-ensure cukari waku nĩ wacoka within level ĩrĩa ĩbataire. Koguo matunda, irigũ, nĩ ũrĩrĩa apples, nĩ ũrĩrĩa nyamũ ici cigwĩtwo mananathi. Tiga marigũ, nĩ kĩĩ kĩngĩ? Mababaĩ. Nĩ kĩĩ ũrĩrĩa gĩkĩ gĩtarĩ cukari? Kwĩ matunda ta thorn melon. Rĩu nĩ ũkoraga cukari ũrĩa rĩgũkũhe mwĩrĩ-inĩ ti mũingĩ mũno. Koguo ona rĩrĩa tarĩ cukari waku wĩ 15, no ũrĩe a slice of thorn melon ũtarĩ na fear ya atĩ cukari waku nĩ ũkwambata mũno. No ona matunda maya mangĩ ma kawaida, mũndũ ndakoragwo agirĩtio kũrĩa. Kĩrĩa wĩragwo nĩ portion control. Okorwo ndathima cukari wakwa wĩ 3.0 na ndĩna apple haha, no ndĩe apple ĩyo yakwa the quarter piece ĩta snack yakwa. O ti ndĩe nine? Aca, ti ũrĩo nine. Matunda ti makũrĩa ũhũne, nĩ makũrĩa magũteithĩrĩrie mwĩrĩ waku na vitamins na minerals iria ũrabatara. Citiendekanaga na kiwango kĩnene, no nini. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tũgĩikĩria njamba ya wĩra. Wĩ mwana wa mĩaka 9, nĩ mũrĩthi gũcera na maitũ wanyu. Mami wanyu etagwo atĩa? Etagwo Mary Njoki. Baba wanyu? Etagwo Samson Kimani. Magaithĩke mũno. Kwanyu nĩkũ? Gĩtarũ. Haha Gĩtarũ? Very nice. Nĩ mũrĩthiĩ gũcera, rĩngĩ mũcere cũcũ wanyu kana tata wanyu wĩ wa Ngigĩ, kana mũikaikũrũke nahau haitũ mwĩ Mũto mũcerere mũrata wanyu. Ũyũ nĩ mwana rĩ, nĩ arĩkora mĩthuguiti, nĩ arĩkora matunda maya maigĩtwo hau, mwana nĩ arĩkora indo, indo njega thambutha njega mũno harĩa thondeke wega mũno. Ũrĩka atĩa, watrainirwo atĩa gũkorwo atĩ ona mwathi handũ ndũrĩteng'erera irio ici ciothe tuona cigĩtwo birthday party-inĩ ici? Ũrĩa twerirwo nĩ ndagĩtarĩ, discipline nĩ key. Wabundithio ũũ nĩguo kwagĩrĩire, discipline yaku nĩyo ĩgũkũ lead gwĩka ũrĩa gũbataire. Okorwo nĩ ta snacks, ũkamenya ĩno ndibatiĩ kũrĩa ĩ nyingĩ, no ga-piece kanini ũkanina craving ĩyo, arabu ũka make sure nĩ warora cukari waku. Na ũkamenya ihinda rĩrĩa wagĩrĩire kũrĩa kĩna, ũka make sure nĩ wabuatĩrĩra. Nomenya tondũ wanyona ũguo nĩguo kwagĩrĩire kũrĩo kana nĩ tondũ wa mũrimũ wa cukari? Tondũ nyona ndaheo bakũri ndukanie, ona njona gwaku he maembe, he iembe, he irigũ, nyamũ icio. Ta andũ nyendete gũthiĩ mũno. Ona ndona makuni macokaga magekĩrwo yogurt. Ĩni na magaitĩrio kaũkĩ na nuts. Ndona kinya hagaikio kuo haikio, na kweli wĩrĩaga ta kahono. Atĩ ũkiuma hau nĩ kĩrĩa rĩu kũranginya kũmũria ta rĩu keki, nĩguo kũrangia ĩtondũ young girl ũrĩa gũkorwo na fantasy ya rĩrĩ ya birthday. Rĩu rĩ keki yaku nĩ ĩrĩ mũrugĩre tofauti kana gũthiaga atĩa? Noguo wagweta nĩ mathina na nyina handũ taũni, kana nĩkaenda kũrĩa chocolate, nĩkaenda kũrĩa tũkristo tũmaũndũ. Katwambe tũikĩrie ndagĩtarĩ. Nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa mũndũ ũikara handũ kaigua nĩ wenda kũũria kĩũria kĩu. Tũragĩikara bũrũri ũyũ na thĩ ĩno, koguo no ũrathiĩ ũkĩonaga, na rĩngĩ wĩna ciana ciaku
na ni urona uria mwathie pati ici uria gucoka gwathie maundu maria makoragwo meho he ndungigwa maundu maya kundu kungitiga thiini wa tabarira ya Kimuri ndieno tutingirikio muthi indo ci haha twerekeire kuroro indo ici ni wa ici wiharirie no twire ndagitari maumirira matikata ngatho o gaswambe Jimmy ni gutuhoera ga cotton wool ni undu wa tugiharirie kuria tugwika ati tuikirie tucoke kaida atari kunene. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mũrĩmũ Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Mũrĩmũ Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Mũrĩmũ Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Kaunti ya Kiambu nĩ kinyũkĩtie makinya manene ikihota gucokanĩria ciringi bilioni 5.4 hatarĩ kuongerera marĩhi kana magoti. Mbeca icio hotete kũgacĩrithia mathukuru 312 ma natharĩ, thibitarĩ 32, matawa ma sola barabara-inĩ, thoko cia kĩrĩu na ũtungata wa kũhũra arĩmi njeki. Kana gaka tarĩki 10 mweri wa 7 kwambĩrĩria thaa 5:50 cia mũthenya. Yukanyitanĩra hamwe na Inoro TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma wabici-inĩ cia kaunti. Atongoria matiganĩte magĩtũtarĩria makinya marĩa magereire, mathĩna marĩa mahotete kũhũrana namo na harĩa maratanya gũkinya kaunti ya Kiambu ũthii-inĩ wa na mbere. Ohoro mwega leo nĩ mũkinyu na gũkũ kwa mawega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahin, Kitengela na Matu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 1,100 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩtũthiĩ irĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila.
we unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, View Susset is your home for documentaries. uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mũndũ ũrangenia mũno akanjĩra sorry Waihũra and Jenga, my phone won't write Kikuyu because of those funny things. It's okay. What are my chances of getting diabetes if my grandmother and her relatives, my uncle, my aunt, had diabetes? My mother had no diagnosed diabetes before she died, but my younger sister was diagnosed with diabetes. I'm 65 years with perfect health. Does different exercises most of the time and watch my diet all the time. Nemothe kuma kuria sagana nejwe ne tũcokia kiu tũcokia na tondũ Njenga intention ya tabarĩra no yuma nginya kwĩna horo ĩngĩ walk nĩguo himathaa maitũ matigakorwo morarĩ kwatuka kwĩna walk harĩrie ino arie hita tadake mwe yes okay walk yes niari namu intendete gukorwo yake you go on yes maundu macio mothe tuga ma diabetes tukoretwo tugiteithia ciana ici na cigatũma cikũre nĩ ma supplementwo nĩ andũ a Kenya na andũ a Kenya a wendi mwega nĩ makoretwo magi support Kenya Diabetes Information Management Center nigetha ithie na mbere kuheana the services ciayo. Oguo nĩ twekaga o walk o mwaka na mwaka ũyũ tugeka walk on Saturday 12th na walk yanjagĩrĩria kũrĩa Carnival Grounds. Na theme ya mwaka ũyũ ya walk it is step out for children with diabetes. Step out okay out mateithĩrĩrie nigetha turehe some funds together to continue to thie na mbere na guteithĩrĩria ciana ici ihote gukinyanira togo tuteithĩtie mwana wa miaka 9 agakinya miaka 22 na turamuhoera thie na mbere tukuonete haria diabetes 1920 ithuĩ tukimnyuithio muma wa kirore na kuoneko kwa discovery diabetes treatment na insulin na yai na mathĩna maingĩ nĩ iroka rĩu icenjetie na igathera miritu tuona miaka 9 ari na mixed insulin agicoka agioka agicenjia na riu ena treatment regime etagwo basobolas ni gwĩtheca cindano 5 o mũthenya and that means it's very very expensive na kuma hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire program nĩ atwĩra ndariaga akoragwo aki-afford kana akiona tondũ we nani nawe muthikĩrĩria ni mumateithagia through the walk nikio kuretanirwo the walk ya Saturday na nĩ ikoragwo kuo o mwaka na andũ arĩa mangĩtũteithĩrĩria more information na andũ arĩa me thĩinĩ wa contact office ya Kenya Diabetes Information Management Center no arie na Eric
na namba yake ni 0727 4070 71 kana 72 kana 73. Jokere rĩngĩ 0727 4070 kana 71 kana 72 kana 73. That is Kenya Diabetes Information Management Office. Na no have more information na kugura t-shirt ni 1000 na no donate the 1000 kana more. Nimeko direct how to do it. No uga wako na muthenya uriku? Ni a Saturday no mweri 12 Saturday Jumeno. Nekambiriria thaa imwe kuria Carnival Ground. Okay, riu hihi andu no moke na ngari? Andu no moke na ngari, parking ni nene, Carnival ni kunene, kuri a lot of parking, kuri a lot of logistics ipagitwo, na ni muthenya ukoragwo wi mubangiku wega muno, na ni ukoragwo also supported by Safaricom Foundation. Kwina screening? Apart from walk, kwina screening, kwina talk. Apart from the walk, kwina screening, kwina talk, na a lot of entertainment, especially ciana ona andu agima. Jega todo na matha maitu ni guthie mathirete ri ni hari mundu tatwire ithimi cia cukari uria ungirwa atiri uyu ni mwega uyu ni muuru kana uyu ni mwega uyu ni urithuka na hena muthuri utathikithia kuria mwana wa huruma yarutorete tagwo majipia ajani auga ndangithie wira na ngwiciria ni agagiuka woko yo. Thank you so much. Diabetes management mitaraga 3.2 millimoles per liter to 7.2. Ogwo ni githimi millimole per liter ni githimi kiria githimagwo ni machine ino. Ogwo githima ukorwo within that bracket we in the load to health. Load to health gacira kau ni kega. Ingicoka thi muno ni urahota no twende kumenya niki kirakuhutia. Ungicoka thi wa 3.1 hypo ni kugwithia cukari. Na kuri andu makugwithia cukari ni undu wa thyroid. Cukari ugathiaga ukagwa. Wakoro we irregular. Irregular. Ukogwa kana mundu wina thina wa liver. Ini. Ugwo bado kugwithia cukari no thina munene. Ekatoke riri njiguaga ukirotete acai ndukarie. Ingithimwo ndite. Ni nyendaga guthima mundu arite. Ni ndigakwira uke clinic yakwa. Ugwo niguo kwari. No ni nyendaga uka urite breakfast iyo tutaririe. Ati ugwo niguo breakfast wathomire. Nigetha tuone wari ari ohana atia. Tau twiraga mundu uke utarite. Arwaru ko maumaga Nyeri, Murang'a, Kiambu. Mundu ucio auka na cukari withi. Itigo kuhenia. Tondu oka 6.7 ni thiti normal. Oka 6.7 niki. Mundu ucio ararite the last meal. Ira. Ugwo tendanza cukari no ginya. Ndirenda kuona atiriri how are you to balance your breakfast na dawa irio heto. Nikio riu haroka tukauma blood sugar, random blood sugar. Tugakwira uthime fasting blood sugar. Fasting blood sugar nayo ndugiuma memuto ugathimirwo gikuyu fasting blood sugar. No, tondu before umite kwanyu gate ukaigwa kurairwo nguku na ku na hari mundu ungi na kianga ukugaga butuku cukari waku ni wathuka. That dynamic has changed. Cukari no gurukire. Ugwo fasting blood sugar is supposed to be done in your house. Wokira wahinguria maitho, wakie thitima, uhure, uthime nigetha wone fasting blood sugar optimal hindi gukomete utari no urathinyo ni environment. 80% of people with diabetes ikirishia environment. Mundu uri ungifutwo wira omuthi atehariirie na ndarakite ule cia gukona maica mahana ata. Yuri ukuritaya na ni hindi ya kuma gwa kanjo. Nikiro na most people will get diabetes to yuga kuritaya. Tondu hindi turatengeria maundu ni kurituhire. Mbeca ici citu cia lapset ni cikaririo ngikane na nicio letereirio gake gicagi. Wathi gicagi athuri icio marakurora ugu matirakwenda. So that is retirement benefit diabetes. Iranyita ritayari. A midlife crisis. Yeah, midlife crisis. Ona ti midlife ni extended midlife crisis. Mundu araritaya meko akagura akorwa aumiretie. Nikio gitumaga andu ingi maritaya makage cukari. Of course. Kogo it's not necessarily irio. Orati kuria. Acha ni change. Diabetes ile nene irareho ni weight, obesity. Genetic factor. Genetic ni kuria waciariro. Ukagwa shwari na cukari, mamia na cukari, gukaye na cukari na cukari. No inyuothe mwaciaritwo muri na utungu muingi.
but you need to bring some changes ya exercise ile tugire nest nutrition exercise na gucenjia behavior then uduria muru muno rarehe diabetes ino ya andu agima ni stress. Stress is the key. Ona ndathondeka cucu mukuru wina cukari ri na muri araga akiuga mbune njohi ri tiga uthirio rute njohi ri ya muri mutumio yo horereherie stress nigetha uthii na mbere kumuthondeka hone no ngimuthondeka no twe muheaga ndawa na nduri weheria irumiria cirumanago muci ucio tuko na mbara mutumio aturaga haho na haho ni abatirie cukari githagathago kiu ki muci ucio aikorwo gitirakurwo cukari ucio nduguthira na ureke ndiki njuge there are two type of diabetes yagiye kurorwo wega diabetes type 1 ino ya ciana ino ni tureta dry diabetes ni kuga pancreas yao ndiraruta insulin tondu ni kwagire kindu giatumire mwiri wihure no githukia insulin production na insulin production ihuragwo ni kindu gitagwo autoimmune reaction mwiri ukehuragwo mwenyewe na kugia na diabetes waihura ni kindu kiega ti kindu kiuru because tugere utamwire tuyo no akorwo ari kindu tureta susceptible to autoimmune. Susceptible ni kuga mwiri waku hindiria waihura organs icio cia huro kana thigari icio cia huro cithia igathiko to the pancreas igathi na mbere guthukia the pancreas mwena ule rutaga insulin na aria maciraga cira ucio ri ni ritho ria gatatu ria mwiri ritagwo pituitary nirio riroraga na thiini rekauga thigari icio cioragwo ri cithike haria hindi turikorwo na ihinda turiaria uhoro wa ndira Nairobi yahurirwo Westgate ona tuwikatire thigari iria cioragirwo ciahuranire cienyewe hindi ciarutirwo muthamaki uria wari kuo wa minister uria ari gavana wa Kajiado augire bare ya berugame thigari citu itarwo ici cionekire ni cituri cikirutwo akidecide uria cigwikwo no mwiri nduri no ndungi uiciragia kuria guciga ukasiga thini wa pancreas and how development of type 1 diabetes take on ndatiriri Thursday ri uke ugitwiraga goko irahanaga atia murativire ki na ni maundu mariku tugukorwo tugikate tondu riu ni nyende muno but that ni ciathira. Thank you. Ukiuga kwa heri ri tariria muciari uria wina mwana wina type 1 diabetes na ni araigua ahinyiririkite muno o kaundu tugaku ka mwiso tukirikia abwe ingĩenda ũmenye atĩ mũrimũ wa cukari no ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ kĩrĩa gĩkĩ mũno nĩ proper management ũgathiĩ mũkaranĩria na ndagĩtarĩ ugathi mukonana na nutritionist ukaheo guidance na mwana ucio ni agukura mwega na maisha mega nduka ignore advice o yothe uhetwo thibitari na ndugathikiririe aya self made madagitari social media ine mundu utari na qualifications quacks. Asante sana ndake na muno no go twacoka ni tukariki horo wa type 1 uga ni dry insulin gakati ni ugatu horo wa type 2 ni twacoka twaririo horo wa stress ungihenda giko imwe no njoke ngatho kuri aria turutaga nao na njuge horo wa diabetes ni rite wega muno apart from kuruta wira kuria kwa county government igoro na organization yako itagwo afya mashinani diabetes clinics tukoragwo afya center. Asante. Na tukoretwo na clinic ingi kuria Gatanga na tuhingurite thibitari ya gatatu kuria Mwea ni aruta wira ni ugatuhe afya mashinani nigo meta afya mashinani sawa ni ndakwa ni kwenda muno uke kauria gwitu mwe muto uke uroria thuria cio afya mashinani umirehe ku mashinani turikiria jamba ya wira ndegituma na Ruth wa boy twacokia ngatho na wagethie gutugeithiria ciari na siblings ciaku ndagitari Peter Ngatia muthenya wa mothe twacokia ngatho ngwiciria ndakiria Jeff kuria angejetekiria ngadi na igwata twatiri hawega hino tukikorwo kuria utuko turorage o jamba irakirikia ri ta thecaga haha ugituonagia uria gucoka gugathie gugathi kundu urathimano kwina andu aingi machine ni yagiye gukorwo hana gwe open
so aweka nyamu gakoro gastare igekirage jambali wira rigi riu tugitiriha mika mugwanja kamuharika ithano mika mugwanja ithano rabugatiriri nduke hoke mundu uria ungi ona kana wihoke murataguo wimenyagirire ukiuga undu ona angikorwo wi mutumia waku ona angikorwo mutumia waku kana muthuri guo urera hwaini tukorwo twina ndagitari o maundu ma cukari kuma tha inya nginya tha 3 cia utuku thiini wa radio Inoro mugina muthenya mwega na nitugakimwira twathimwo cukari umuthi urokire atia ona uthimwo nawe kuria uri ona muthimane na mutigathimane uguo toigua ati andu mathimana na guchama uthimwo uria kwagiriire tuthi studio thini watabara itu ya uge asanti mutindie thayo mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime.